Kuma igongona rĩa kĩama gĩa Ford Kenya rĩrĩa rĩkuharĩrĩirio mwena wa Bomas gũkũ Nairobi rĩa gũkindĩra Moses Wetangula ta mũrirũkia wa bendera ya kĩama gĩkĩ. Gũkũ nĩ kuo atongoria aya mũng'ethanĩro mokĩrĩire President Uhuru wa Kenyatta na thirikari yake makiuga gũtirĩ kĩgwatio marĩ nakĩo gĩa kwaga kũhũrana na ungumania. And I want to tell you, Mr. President, it is not enough for you to stand on the platform and cry like a baby about corruption. It's not enough for you to say that we CORD leaders are not fighting corruption in CORD counties. What instruments does Kalonzo, Weta and Raila have to fight corruption? The police are with you. ESCC are with you. The courts are with you. The CID are with you. The police general are with you. The budget is with you. And everything is with you. Mĩario ĩno nĩ hinyĩrĩirio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga no nginya magavana othe arĩa mathĩtwo mathiĩ macokie ciũria mbere ya kamĩtĩ ya mathabu ya Senate meke guo nĩguo gũtigĩrĩra arĩa mekuruhanĩtie na ciĩko cia ungumania nĩ mamenyeka. Governor Kingi, I'm told, is appearing before the Ethics and Anti-Corruption Commission. I want to encourage him to go there and say it as it is, but not to prevaricate or anybody. Say it so that we lead from the front. Aruna o marekondo kũngĩ ona matigĩtwo na thutha kũhinyĩrĩria thirikari ya Jubilee enine ungumania. The president must know that he has the responsibility to fight corruption. He has all the state machinery to fight corruption. Whether that corruption is perpetrated and perpetuated by Jubilee or any other person. No onao atongoria a Jubilee no mathiĩte na mbere gũtetera thirikari. Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen arauga mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga arĩ na itemi ungumania-inĩ kaunti-inĩ iria irĩ na magavana a mwahũ wake na nikio aramatetera. Confession na magavana wengi wa CORD wamesema ya kwamba the worst nightmare wako nayo ni kulipa party leader yao Raila Odinga kumaintain yeye kama party leader ya CORD. Kwa sababu pesa za county ndio zinatumika kufanyia siasa ya Raila Odinga. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ Eden Duale akiaria rĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ akirĩrĩte ũhoro ũyũ akiuga nĩ mamenyerete Raila na maheni make. Tulimpata vizuri. Yeye mchana anasema he defends devolution. Yeye analinda ugatuzi mchana. Usiku yeye anakula mali ya ugatuzi. Na mimi niko na ushahidi. Na mimi namwambia Raila Odinga, wewe sasa hivi tumekupata. Ajipange. Gũkoretwo na njũkanĩrĩro ya mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro igũrũ rĩa ungumania ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, thirikari ya Jubilee ĩgĩcukĩrwo kũũtheremia handũ ha kũũnina. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.